Uria matuko maregera murimi athiete na mbere na guthundura njira njeru iria cingimumathira umithio. Umuthi tabarĩra-inĩ ya Kayo ka Mũrĩmi tũrarongoreria mũrĩmi wĩkĩrĩire ũrĩmi wa mĩnyongoro ĩrĩa yũĩkaine ta redworms na gũkũ nĩ Lari kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũrĩmi Kayo TV ĩno nĩ tabarĩra ya Kayo ka Mũrĩmi na ũmũthĩ nĩ kiumia kĩngĩ na ũrĩmi o ũngĩ. Na ũmũthĩ tũrathoma ciĩgiĩ ũrĩmi yũĩkaine na gĩthũngũ ta vermiculture. Vermiculture nĩ kĩ? Nĩ kuga ũrĩmi wa mĩnyongoro. Na mũndũ yakũyũria kaĩ mĩnyongoro yatuĩkire kĩhumo kĩa mbeca. Twarana naniĩ nĩgetha tũthome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mĩnyongoro na ũrĩa angĩkĩra mbeca mũhuko-inĩ. Bwana George, bwana atia? Gũtirĩ na ũru. No ũrarĩma igunyũ? No ndĩrarĩma Kogwa nĩ igunyũ, no nĩ mũthemba wa mĩnyongoro. Koguo tuticiugaga in general. Kwa nĩ mĩnyongoro na nĩ mũthemba specific. Tondũ mĩnyongoro nĩ mĩthemba mĩingĩ. Kwa nĩ makĩria ya mĩthemba 8,000. No rĩu tuoka thĩinĩ wa ũrĩmi wa mĩnyongoro, twaragia ũhoro wa mĩthemba 5 na tuoka gũkũ Kenya tukaria ũhoro wa mĩthemba 2. Mũthemba wa mbere nĩ twĩnaguo haha wĩtagwo mĩnyongoro mĩtune kana redworms. Na hena ĩngĩ twĩtaga African night crawlers. Nayo nĩ mũno ĩrĩa yonekaga gũkũ tĩri-inĩ kwa kawaida ĩrĩa he mũthemba wĩho wonekaga tĩri-inĩ mũno o gũkũ Africa. Na onaguo nĩ ũhũthĩragwo kũruta wĩra o ũyũ wa gũthondeka thumu kana gũcompost, tũgathondeka vermicompost. Wambĩrĩirie atĩa ũrĩmi ũyũ wa igunyũ? Tondũ kaingĩ mũndũ ndangiuma na rĩciria ta rĩrĩ. Ũhoro ũyũ wa kũrĩithia mĩnyongoro nĩguo ũcio tũkuga wĩtagwo vermiculture. Ũrĩithia wa mĩnyongoro twĩtaga vermiculture na tũrĩithagia nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ ũndũ wa gũthondeka thumu na ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ ũndũ wa kũmĩhũthĩra ta irio cia mahiũ. Na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndambĩrĩirie mwaka wa 2014, kĩndũ rĩu mĩaka ĩrorete 11 mĩthiru. Na ndambagĩrĩria kũrĩithia mĩnyongoro ĩno ya gũthondekera irio nĩgetha hote kũhe ngũkũ ciakwa. Ũcio nĩguo warĩ muoroto wakwa wa mbere. Na ndambĩrĩria kũmĩrĩithia, ndamĩrĩithirie gwa kahinda ka o mĩaka tena itekuona umithio kana itekuona gũkinyanĩria kĩoneki kana muoroto ũrĩa ndarĩ naguo. Na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo ndathire na mbere na gwĩciria atĩrĩrĩ nĩ atĩa ingĩka kana ngĩthiĩ na mbere na gwĩka research kũrora atĩrĩrĩ nĩkĩ ingĩka na mĩnyongoro ĩno makĩria ya kũhe ngũkũ. Mũhũthĩrĩre ũmwe wa igunyũ ici wa njĩra nĩ ihũthĩragwo ta irio. Gĩtũmi kĩnene gĩacio kũhũthĩka irio-inĩ nĩkĩ thĩinĩ wa kĩgunyũ gĩkĩ kĩngĩtũma kĩhũthĩke ta irio? Tukĩrora mũnyongoro mũno tuga mũnyongoro nĩ gĩcunjĩ kĩa 80 nĩ maĩ, so 80% nĩ maĩ. Then nĩ ĩkoragwo hĩndĩ ĩrĩa rĩu tũngiuga ũmithĩtio nĩ tugaga nĩ ũkoragwo na protein content ya nginya gĩcunjĩ kĩa 70. Koguo mĩnyongoro nĩ protein igũrũ mũno na nĩkĩo rĩu ĩhũthĩkaga ta irio cia mahiũ. No rĩu tuoka mwena-inĩ wa mũrĩithĩrie naguo nĩ tũroraga atĩrĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda kũrĩithia nĩgetha he mahiũ makwa rĩ nĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩ kĩndũ kĩraciarana na ihenya kana kĩndũ kĩrakũra na ihenya ũndũ atĩ no hote kũgetha mĩnyongoro ĩno yakwa ũmũthĩ na ngethe rũciũ na ngethe mũthenya ũcio ũngĩ hote kũhĩa mahiũ makwa o mũthenya. Na hihi nĩ harĩ ũtiganu wa thumu ũyũ waku ũyũ wa gũkũria na igunyũ na thumu ũrĩa ũngĩ tugaga nĩ waruta kiugũ kĩa ng'ombe kana kĩa mbũri na watwara mũgũnda? Nĩ harĩ ũtiganu wa thumu ũyũ? Mũrĩmi angĩoya mborera yake ya ng'ombe amĩũmithie, tondũ gwa kawaida nĩguo arĩmi mekaga, tũmĩanĩkaga ĩkoma hanini tũkamĩtwara mũgũnda. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩ thumu ũcio kana mborera ĩyo rĩ ndĩnahĩa, koguo nutrients citirĩ ready kwĩ mũmera. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ pH ya kana ũrũrũ wa thumu ũrĩa rĩ watwara mũgũnda directly ndũrĩ balanced. Koguo nĩ ũgũkora atĩrĩ he hĩndĩ ũrahanda naguo mĩmera ĩgakua kana ĩkahĩa ũrĩa tugaga kũhĩa. So ũtiganu nĩ ũkoraga atĩrĩ thumu ũyũ tũrathondeka na mĩnyongoro yambaga ĩka break down kana ĩkarĩa thumu ũcio ũmĩaga ũgakorwo rĩu wĩ mũhĩu, tũkauga rĩu nĩ wahĩa biũ. Ũndũ wa mbere nutrients cikambatĩra cigakorwo ci igũrũ. Ũndũ ũcio ũngĩ ũgakora atĩ
pH kana ũrũrũ ũcio wa thumu ũcio rĩu nĩ balanced, ndũngĩkĩra mũmera-inĩ ũcine mũmera waku. Mũndũ ũkwenda kwambĩrĩria ũrĩmi ũyũ wa igunyũ, kĩũria kĩa mbere nĩ njũĩ angĩũria nĩ tũkwambia ha, ngwambia na kĩ, na tũcokaga tũgathiĩ matĩna marĩkũ kana stages irĩkũ cia ũrĩithia wa mĩnyongoro ĩno? Kĩndũ kĩa mbere advice-aga mũno nĩ mũrĩmi ambe agĩe na ũgĩ ũrĩa ekũiga mũnyongoro ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ, hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na ũgĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndagĩire na ũgĩ ũcio rĩ, kĩndũ kĩrĩa ndekire nĩ gwakĩra mũnyongoro, tondũ ndigũka ndĩwĩige gũkũ tĩri-inĩ tuge atĩ nĩ ũgũthondekera thumu. Koguo twakaga structure kana manyũmba mahana ici ci haha, na structure ici citũ tũciĩtaga itanda, na gĩtanda rĩu hau nĩho tũgũka tũthondeke kĩa mbaũ kana tũhũthĩre drum iria cia mĩharatĩ ya ng'ombe kana baketi. Tũcoke rĩu hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na foundation ĩyo rĩ, twethe materials kana irio iria tũgũka gwĩkĩrĩra mĩnyongoro, na mũno twethaga at least indo mĩthemba ĩtatũ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ twethaga mahuti momũ, mau nĩ either mahuti ma mĩtĩ marĩa maragwa, na mũno mĩhĩtĩ ĩrĩa bado tũngĩhũthĩra kana ĩrĩa tũkoragwo tũkũrĩte mũgũnda-inĩ, either mĩtĩ ya matunda kana mĩtĩ ta gravelia ĩrĩa ĩtathumbũranaga na irio iria tũrahanda, kana nyeki, hay, mahuti marĩa ng'ombe citanarĩa, macio mothe makorwo me momũ. Then kĩndũ kĩu kĩngĩ rĩ nĩ thumu kana mborea. Mborea ya ng'ombe, ya mbũri, ya thungura, no tũtihũthagĩra ya ngũkũ. Kĩndũ kĩu kĩngĩ tũgũbatara nĩ mahuti rĩu maigũ, mahuti ma green. So indo icio ithatũ nĩcio mũno tũbataranagia, na twatua gũcibanga tũcibangaga ũguo ndacigweta. Tũkambĩrĩria na mahuti momũ, tũgekĩra thumu kana mborea, tũgacoka haha igũrũ nĩho tũrĩũka gwĩkĩra mahuti maya ma green, na hĩndĩ ĩrĩa twekĩra mborea nĩguo rĩu tũkaga tũka-introduce, tũkarehe mĩnyongoro itũ. Na rĩrĩa watũtarĩria atĩ nĩ ũhũthagĩra thumu wa ng'ombe kana wa mbũri, gĩtũmi gĩaku kwaga kũhũthĩra thumu wa ngũkũ nĩ kĩrĩkũ hihi? Na harĩ thumu ũyũ wa ng'ombe kana wa mbũri kana wa kĩrĩ, nĩ ũrĩkũ mwega gatagatĩ ka thumu? Okay, hĩndĩ ĩrĩa tũrarora ũhoro wa thumu, mũno tũroraga thumu wa mahiũ marĩa mũno marĩaga mahuti. Guo thumu wa ngũkũ tugaga noguo tũtahũthagĩra, tondũ ngũkũ ndĩthugumaga. Koguo rĩu tũkoraga atĩrĩrĩ, kĩoro kĩa ngũkũ rĩ gĩtukanĩte nginya na mathugumo macio, koguo hena ũrũrũ mũingĩ mũno kana acidity ya thumu ũcio ĩ igũrũ. Naguo ningĩ hĩndĩ ĩrĩa twawĩkĩra thĩinĩ wa gĩtanda gĩkĩ twaitĩrĩria maĩ rĩ, ũkoraga thumu ũcio nĩ ũkũhiũha mũno kana nĩ ũrutaga ũrugarĩ mũingĩ mũno wanjia breakdown ĩyo. Mũndũ no eyũrie, nĩ ndĩrenda kwambĩrĩria ũrĩmi ũyũ, igunyũ ici ciumaga kũ? Ciũkaga ciĩ matumbĩ, ciũkaga ciĩ igunyũ kana ciũkaga atĩa na ciumaga kũ kaingĩ? So mĩnyongoro kaingĩ rĩ, mũno kĩndũ kĩrĩa kĩna bata rĩ, nĩ ũrore institution kana tuga institution ta JKUAT, thukuru cia ngirigaca, kũu nĩ kũndũ kwa mbere mũrĩmi angĩhota kũrora. Akorwo ti ũguo, ũkarora farm reputable kana farm ĩkoretwo ĩkĩka ũndũ ũcio na ĩna mĩnyongoro ĩyo specific. Tondũ no ũgũre ĩngĩ ũkore atĩrĩ mũnyongoro ũcio rĩ ndũraruta wĩra ũrĩa ndĩrerĩgĩrĩire, kana hihi nĩ mĩtukanu mĩnyongoro mĩthemba igana ũna ĩtegũthiĩ na mbere na gũciarana ũrĩa yagĩrĩire. Koguo hau ha kwambĩrĩria no mũhaka mũndũ kana mũrĩmi ambĩrĩrie na mĩnyongoro kuma handũ. Kĩgunyũ gĩkĩ rĩrĩa ndoka nakĩo rĩa mbere rĩ, lifespan yakĩo rĩ kana mũikarĩre wakĩo thumu-inĩ ũyũ wĩigana atĩa? Hau nĩ harĩ mĩnyongoro rĩ nĩ ithiaga na mbere na gũkua o ĩgĩciaranaga. No rĩu ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, wambĩrĩria mĩnyongoro yaku ĩngĩaga gũkua nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũciĩkĩrĩire mĩnyongoro kana ũciume irio hihi ikue, tondũ no ũcirekererie ũkore nĩ ciaikarire mũno ciakua. No ũngĩkora mĩnyongoro yaku nĩ ũramĩmanĩnji ũrĩa yagĩrĩire, mĩnyongoro yaku ĩthiaga na mbere na gũciarana, ndũgabatara kũgũra ĩngĩ, ũrĩthiaga hihi na mbere na kuongerera itanda iria ũrekĩra, tondũ ũrĩa ĩraciarana no gũthiĩ ũgĩcigayanagia ũgĩkĩraga handũ hangĩ. No wambĩrĩria cingĩaga kũragwo nĩ thumu ũrĩa ũgũciĩkĩrĩra kana irio kana waste ĩrĩa ũgũciĩkĩrĩra, mĩnyongoro ĩyo yaku ĩgũthiĩ na mbere na gũciarana. No span yacio kana life span yacio mũno ĩkoragwo ya average ya mĩaka 3. Naguo thumu wakwa rĩ nĩ wambĩrĩria kũrĩo na nĩ wambĩrĩria gũthondekwo,
ũgĩthĩagwo nĩ kĩgunyũ gĩkĩ ũbatie kũhĩa na ihinda rĩigana atĩa? He maũndũ marĩa mũrĩmi angĩrora kana iria twĩtaga indicators cionereria iria mũrĩmi angĩrora nĩgetha uge atĩrĩrĩ thumu ũyũ wakwa rĩu wĩ tayari kũgethwo thutha wa mĩeri ĩno ĩrĩ kana nĩ ũtigarĩrĩirie rĩ ũhe thikũ ingĩ cigana ũna. Na he maũndũ matatũ tũroraga. Ũndũ wa mbere nĩ tũroraga ũhoro wa texture kana ũrĩa thumu ũcio hana. Tũgĩkĩra thumu ũyũ witũ ũkoragwo ũnyitanĩte ũcompactĩte hamwe kana ũkanyitana. Cikĩrĩkia kũrĩa thumu ũcio ũkoragwo wĩ mũhinyu ũhana ta macani maya tũrugaga cai ũkoragwo hana ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ rangi. Thumu ũyũ tũkĩwĩkĩra ũkoragwo wĩ greenish ũguo, no ũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria kana ũkĩrĩkia kũhĩa ũkoragwo ũcenjetie rangi ũkairĩrĩra kana ũgatuĩka dark brown, ĩyo twĩtaga dark brown. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũigũ. Ũcio nĩguo ũndũ wa gatatũ. Tũgĩkĩra thumu ũyũ ũkoragwo wĩna ũigũ atĩ ndaũnyita na moko nĩ ndigagwo na maĩ, no cikĩrĩkia mĩeri ĩyo ĩrĩ njagĩrĩire thumu ũcio na ndaũhata ũguo kana ndaũnyita ndiratigana na maĩ, nĩ kuga atĩ ũigũ ũcio nĩ ũnyihĩte, koguo rĩu ihinda rĩu nĩ ũgũtwĩtĩkĩria thumu ũcio na twaũruta twawĩkĩra gĩcungi-inĩ rĩu nĩ ũgũcungĩka na njĩra njega. George nĩ wagweta igũrũ rĩgiĩ gũcunga thumu waku na gĩcungi gĩkĩ, na niĩ no nyende kũmenya gĩcungi gĩkĩ kĩrutaga wĩra atĩa na thumu ũyũ ũcungagwo nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Mũcungĩre wa thumu ũyũ hena njĩra cigana ũna, na over time kana ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na ihinda tũthiĩte tũgĩcenjagia njĩra cia mũcungĩre, tondũ mbere twambĩrĩirie na gĩcungi o gĩkĩ gĩa kawaida kĩhũthĩkaga kĩa mũthanga tũgĩtaga coffee tray. Then kuma hau nĩ twathondekire gĩcungi ona mecio ya coffee tray, no rĩu gĩcungi gĩthiũrũrũkaga na tũkĩona ũrĩa kĩrathiĩ na mbere na gĩkĩruta wĩra wega. So gĩcungi kĩrĩa kĩa mbere kĩarĩ na challenge tondũ kĩarĩ na ũritũ mũingĩ mũno, na hĩndĩ ĩrĩa thumu wĩ mũingĩ ũkona nĩ tũraikara mũno tũngĩkarĩki gũcunga, na bado nĩ kĩoragaga mĩnyongoro. Structure ici rĩ, mwakĩre wacio ũngiuga ũhanaga atĩa, ciĩkagwo atĩa? Twarorire structure ĩrĩa tũngĩthondeka nĩ structure at least yoetwo kuma thĩ ĩtahutĩtie thĩ direct. Igacoka ũndũ ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũgacithondeka na ngoroba ũndũ atĩ nĩ tũrahota gũhũthĩra space ĩno ya gũkũ igũrũ, na gĩtanda kĩmwe tũgĩthondekaga na measurement ya fiti 2.5, naguo kũraiha ũguo igakorwo kĩna fiti 7, naguo ũriku ũgakorwo wĩna futi 1. So thĩinĩ wa gĩtanda kĩu nĩkĩo rĩu tũgwĩkĩra materials icio gwetire igũrũ rĩacio, na nĩgakorwo atĩ materials iria bado tũrahũthĩra tũrarora nĩ materials irĩkũ mũrĩmi angĩona mũno. Nĩkĩo gwetire ũhoro wa no tũhũthĩre mbaũ to tũhũthĩrĩte, no tũhũthĩre drum, no tũhũthĩre bucket kũringana na mũrĩmi kĩrĩa angĩona kwa njĩra ya raithi. Rĩu thengio George, na no nyende rĩu ũtuonie igunyũ ici ũrĩa cikoragwo na ũrĩa irutaga wĩra wacio. Harĩ ithuĩ gĩkĩ nĩ gĩcungi gĩa thumu, no harĩ George nĩ gĩcungi kĩa mbeca. So rĩu wĩra ũyũ kuma haha, kuma harĩa gũthondeka thumu mĩeri 2 nĩ yathira, rĩu haha rĩu nĩho tũkaga nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twahota kũ separate kana gũcunga thumu witũ na mĩnyongoro nĩgetha wĩra ũthiĩ na mbere mwena ũrĩa ũngĩ. Naguo rĩu thumu ũyũ witũ tũkahota gũtwara mũgũnda, kana rĩu tũgoka mwena ũrĩa rĩu ithuĩ thaa ici tũfocusĩte mũno ũhoro wa kũ-produce thumu ũyũ twĩtaga vermicompost, na rĩu tũkawendia. Kũringana nawe ũrĩmi wa mĩnyongoro nĩ ũtigagia? Ũrĩmi ũyũ nĩ ũtigagia tondũ gũgĩkinya rĩu nĩ hotete kũruta mĩaka ĩyo nginyagia tũgakinya mĩaka 10, nĩ kuona potential kana harĩa tũrĩ harĩa tũrathiĩ, na tũkona atĩ nĩ ũrathiĩ ũgĩtigagia. No nyende kũmenya wĩkĩragwo makũnia maigana atĩa kana ma kilo ta cigana, na thogora wa thumu ũyũ ũkoragwo hana atĩa? Thumu ũyũ witũ tũrawendia ciringi 50 harĩ o kilo 1, na mũno nĩ tũpakaga ngũnia cia kilo 50, ĩyo nĩyo standard size ĩrĩa twĩkĩraga, tũgekĩra ngũnia ya kilo 50, koguo ngũnia ĩyo tũkamĩendia ciringi 2,500.
na iguru ria uguo ni twendagia to ni tura produce kana ni turaruta thumu muingi o kiumia thaa ici na average ya guthondeka tani 4 cia thumu na ni tuhotaga kwendia nginya makiria ma tani iyo ĩmwe kwĩ mũrĩmi ũmwe koguo oria thumu kana mũrĩmi aragũra thumu muingi no tuhotaga bado guthondeka thogora makiria no standard ni ciringi 2,500 harĩ kilo 50. Thoko ya thumu ri tondu o mundu ari na thumu gwake no thumu uyu wikiriire uno kabacirira o uri thoko ya guo iri hau muthi thoko ya thumu uyu muno turauga twina tucietaga icunjĩ kana segments uria tuhotete kugayukania andu aria turakorwo tukienderia muno ni turenderia organic farmers kana andu aria marenda kurima matekuhuthira chemicals kana dawa tondu undu umwe uyu ni thumu kana ni muthemba wa organic fertilizers iria twinacio undu ucio andu acio angi akeri ni andu aria muno marimaga idio cia export akorwo ni mahua akorwo ni herbs ni spices kiu ni gicunjĩ gĩa keri na no twendagiria andu aria mekaga uhoro wa potted plants kana andu aria twitaga ni urban farmers na tondu ni njui wendagiria arimi ukienderia murimi akarima naguo ukienderia ungi akarima naguo utiganu wa magetha uhana atia ni gukoretwo kwina utiganu thiini wa productivity na turona muno muri arimi magitwira ni haragia na increase kana gucenjia na gicunjĩ gĩa kindu 20% ya production ya atekuhuthira kana hindi iria arahuthira o fertilizers ya kawaida ata incorporated vermicompost ni hena utiganu wa kindu 20%. Riu ni tucokerera igunyũ kigunyũ gĩkĩ turimire ri na gĩa tuthondekera thumu wa tuhe mbeca ri nakio gicokaga kurigĩrĩria ku ni kiendagio kiumaga atia hihi undu wa mbere ni turathomithia arimi iyo no njĩra ĩngĩ ya kũgĩa na income undu ucio ũngĩ ni uhoro riu wa mĩnyongoro yenyewe tondu mũrĩmi athoma enda kwambĩrĩria process ĩno angiona ndina ũhoti ndina materials ndina thumu ingĩhota guthondeka ni ekũgũra mĩnyongoro na mĩnyongoro bado ni tumĩendagia na average ya thogora wa mĩnyongoro nayo yukaga 2,500 harĩ o kilo ĩmwe. Then ni tuthondekaga kana ni hari foliar fertilizer kana liquid kana mai ndo ingi himauga mathuguma ma mĩnyongoro kana undu wa muthemba tocio no ni hari liquid still tungi ferment kuma thumu-ini uyu tukamithondeka twitaga vermi liquid nayo ikahuthika ita foliar koguo nayo no njĩra ĩngĩ ya income iria yukaga thiini wa process ĩno still ni tuthiaga na nja tugathondekera mũrĩmi angienda guthondekerwo tugiuka twerewane mwikire ithabu wenda thumu guthondeka thumu kiwango giki no tuthondeke structure igana no tuthia tugeka uguo nake muguri wa mĩnyongoro no tondu mũnyongoro uyu ni wakiuga wendagio kilo ĩmwe ciringi 2,500 no muguri wa mũnyongoro uyu so muguri wa mĩnyongoro ĩno itu muno ni mũrĩmi no ukorwo ni mũrĩmi wina mahiũ ureririria hi no thondeke kana no produce mĩnyongoro yakwa mĩnini he ngũkũ kana he thamaki ni kuri andu aria mendete uhoro wa sport fishing kana gutega thamaki weekend uguo nao ni magura mĩnyongoro ĩno mundu ucio ũngĩ wa gatatu ni mũrĩmi ureririria hihi ku manage waste yake kuria farm-ini yake nigetha ahuthire wi thumu tondu kaingi ni monaga ati hindi ndathondeka thumu uyu undu wa mbere riu ni wahutha mikuire no akorwo ni mwega makiria koguo ona mũrĩmi urenda gwithondekera thumu wake ni tuhotaga kana ni umwe wa andu aria maguraga mĩnyongoro ĩno still kwina andu mareka research andu aria ningi mareka research institutions ona bado ni makoragwo makigura mĩnyongoro ĩno igua mugikuya kiuga ati ona nyongi ni gimagaraga na onawe haria wambĩrĩirie ti hori umuthi na ni njui mĩnyongoro ĩno no kuri makinya igukinyukithukitie ni ta makinya marĩkũ igukinyithĩtie kaundu ngiuga gaka karehirwo ni mũnyongoro na maundu ukurite na marungo o kumana na wĩra ũyũ wa mĩnyongoro ni uhoro uhotete kunginyukithia makinya matiganite kumana na andu aria tuhotete kurutithania wira nao icio ni organization tofauti cia imwe kurutithania wira still kinya na thirikari county government na institutions ingi ucio ni undu uhotete gukorwo kana hotete gukorwo ngika
Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ no ũndeithĩrĩirie ona gwaka mũciĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa ndorereirie mũno rĩu ũrĩa ndĩreka kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ ũndũ ũyũ no ũrandeithĩrĩria kana ũrĩmi ũyũ wa mĩnyongoro no ũrandeithĩrĩria ona gũthiĩ na mbere na mathomo. Tondũ tugire ndambĩrĩirie ũrĩmi ũyũ ndauma high school, koguo ndiahotete gũkorwo atĩ nĩ ndaingĩra college kana university. No rĩu ihinda rĩrĩ ngona atĩrĩrĩ, tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũkũrĩte, nĩ ũrahota gwĩ sustain, nĩ ũrahe kĩndũ, rĩu nĩ ndĩrona kĩndũ kuma ũndũ-inĩ ũyũ na ngahota kũingĩra nginya thukuru gũthiĩ na mbere na mathomo. Koguo macio nĩ makinya ndĩrona ũndũ ũyũ kana ũrĩmi ũyũ ũndeithĩtie gũkinyũkia na ũkatuĩka wa kũndwarithia mbere, ona nginya gũcemania na andũ anene ta nginya ta president wa kana wa bũrũri ũyũ, no ũndũ wonekire nĩ ũndũ wa kũgerera thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa mĩnyongoro. Thutha wa gũcunga nĩ ndĩrona harĩ na thumu ũyũ mũhinyu ũyũ wa pack in 50 kg bags, namo macungo maya matigara rĩ macokaga gwĩkwo atĩa namo? Hĩndĩ ĩrĩa twacunga thumu ũyũ witũ nĩ hakoragwo na tugaga no tuge nĩ grade 2 kana he maumĩrĩra marĩa maumagĩrĩra harĩa mũico. Ũndũ wa mbere no tũcunge thumu ũyũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna mĩnyongoro, na rĩu ũcio wothe kana macungo macio hamwe na mĩnyongoro tũmacokagia thĩinĩ wa itanda ici tũkamongerera thumu fresh, tondũ kĩrĩa makoragwo magĩte no kawĩigũ nĩgetha mĩnyongoro ĩno ĩhote gũthiĩ na mbere na kũrĩa. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Hĩndĩ ĩrĩa hihi tũngĩmaruta matarĩ na mĩnyongoro, matirĩ na matumbĩ, hĩndĩ ĩyo rĩu no tũmatware mũgũnda, tondũ ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũhanĩkĩte nĩ atĩ nĩ mĩnyongoro nĩ igereire process kana nĩ ĩhotete gũthondeka thumu ũyũ. Kĩrĩa wĩkaga nĩ gũkorwo atĩ ndũnarekania hĩndĩ ĩrĩa tuoka kũũreha gĩcungi-inĩ, no process nĩ ithiĩte na mbere. So ũcio naguo nĩ tũũtwaraga mũgũnda. Ũrĩmi ũyũ tũtingiuga atĩ nĩ ũrĩmi tũmenyerete, harĩ andũ aingĩ ona nokorwo maraigua ũrĩmi wa mĩnyongoro ũmũthĩ. Ũhũthũ waguo kana ũritũ waguo ũhana atĩa? Moritũ ma ũrĩmi ũyũ mũno tugaga indo iria natural kaingĩ nĩ ũkoraga nĩ irĩ thũ onacio. Koguo tukauga challenge rĩngĩ ya mbere mũno tũroraga nĩ atĩrĩrĩ, mĩnyongoro ĩno hena indo cirĩaga. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ta nyoni, tugaga mũno nyoni rũcinĩ mũno nĩ ikenaga mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo mĩnyongoro bado ĩkoragwo, mĩnyongoro mũno yũkagĩra ũtukũ kana ĩrutaga wĩra ũtukũ, koguo ũtukũ nĩ ĩkoragwo yumĩrĩte. So nĩ ũgũkora rĩngĩ no ĩrĩo nĩ nyoni, no rĩu ũndũ ũcio tũkageria kũthondeka kũringana na structure kana nyũmba. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ ũhoro wa kũrĩo nĩ indo ta thuraku. So thuraku nĩ ciendete mũno mĩnyongoro, koguo nacio structure harĩa ngũtaragĩria nĩ tugire nĩ tuoya structure itũ kuma thĩ ndĩgakorwo ĩhutĩtie directly kũrĩa tĩri-inĩ, na then tũgacoka tũgaciĩkĩra containers, tũthani tũrĩa twĩkĩraga ũiro nĩgetha mĩnyongoro ndĩkahote kwambata. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twahota gũthondeka nyũmba ĩyo ũguo, then tũkoragwo rĩu na ũhũthũ kana kũhota kũ-deal na challenges iria tũngĩcemania nacio thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa mĩnyongoro. Maũndũ macio mangĩ nĩ ũhoro wa feeding, no rĩu nayo feeding twa manage wega, twatigĩrĩra thumu ũrĩa tũrekĩra ndũrĩ na maĩ maingĩ, ndũrĩ na maĩ manini, ndũrĩ na mathugumo, ti fresh mũno, nĩ tũkoraga atĩ mĩnyongoro ĩyo nĩ ĩgũikara ĩtarĩ na challenges. Ndiũĩ kana nĩ ũkoragwo ũgĩgĩthomithia andũ igũrũ rĩgiĩ ũrĩmi ũyũ, tondũ andũ aingĩ nĩ ndĩramenya makĩria mbeũ njĩthĩ no makorwo na interest mũno ya kũmenya ũrĩa mangĩrĩma. Mũndũ ũngĩenda gũthoma nĩ tũthomithanagia, tũgĩaga na mũbango ũcio. Mũrĩmi atuĩka interested agatũhũrĩra thimũ, tũkagĩa na kũbanga hĩndĩ ĩrĩa angĩtuĩka wa gũthoma. He hĩndĩ tũgĩaga na kũbanga ithomo cia hamwe, tũgathoma tũrĩ andũ aingĩ hamwe. Kũu nĩ tũgĩaga na mũbango wa njĩra ĩyo na tũkahota gũthomithia arĩmi na tũkahota ona kũmateithĩrĩria either gwaka na kwambĩrĩria process ĩyo, na tũkamateithia gũkinyũkithia nginya akona rĩu nĩ ahota kwanjia kũruta thumu ũcio. Thank you mũno Bwana George. Yeah. George no mũrĩmi mũnini na wakĩigua maũndũ marĩa akinyũkithĩtie nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mĩnyongoro. Tũkwamba tũcunge thumu ũyũ hanini, tũcoke twarĩkĩrĩria gũcunga tũthiĩ mũgũnda-inĩ tuonio ũrĩa tũũhũthagĩra mũhandĩre-inĩ. George, tuonie ũrĩa tũcungaga thumu ũyũ. Thumu ũcio twawĩkĩra tũthiũrũrũkagia nyamũ ĩno o manually. O manually o ũguo na guoko, rĩu tũkawĩkĩra thĩinĩ wa gĩcungi gitũ, tũgagĩthiũrũrũkia na njĩra hũthũ ũguo. Gĩthiũrũrũkagia ũguo manually,
onakio tutigikiraga thumu muingi tugikiraga thumu munini koguo riu kuria muico kiria gikuma ni minyongoro na macungo kana thumu uria utari muhinyu biu ucio niguo kuma kuria muico ucio riu ugacoka itanda-ini niguo riu tuguthi naguo kuria mugunda tuthi na mbere na kuhanda na gwika top dressing naguo Bithi mugunda-ini ugituania mahande Kameme TV ino ni tabarira ya Kayũ ka Mũrĩmi na umuthi tukurimaga minyongoro iria tuheaga thumu uyu muhinyu o wega na ndamenya ni wamenya maingi ni wathoma na ni wamenya uria mbeca ciumaga kuma thumu-ini uyu na kuma kuri minyongoro. Nitucemania kiumia kingi tuthii na mbere na guthoma megie urimi.